tukihoya mwathani mwega utamburukie njara yaku na utunyite ona ututongorie Jehova turi guku baba matu-ini nyumba-ini yaku theru ngaithe mwene hinya othe turi mĩciĩ-inĩ gwitũ turi kuraya na mĩciĩ Jehova we ni utui na ukamenya mũndũ na rĩtwa rĩake Jehova na iko ndĩrakwĩra ũtuĩke wa kũririkana o mũndũ ũrauga gũtirĩ kũraihu ona gũtirĩ gũkuhĩ ũtangĩkinya ona gũtirĩ baba matu-ini ng'ongo ũtangĩkinyĩria baba matu-ini ciana ciaku Jehova wega waku niko ndakwĩra ũtuĩke wa kũmonekana na wega waku Jehova umarire na utheri wa roho mutheru o mundu hari ari Ngai utuike wa kumaririkana mwathani rucini rwa umuthi niturahoya ni tondu wa kuona baba matu-ini maundu maria tugereire tukagera maundu tetwamagerera ringi tukona baba matu-ini maundu tetwona ringi tukagera maundu tetwaigua ringi maundu magathi turituhira thiini wa muturire ngaithe mwene hinya othe ukagai baba matu-ini nginya akinya handu andu angi makaga irio cia kuria Jehova mwathani mwega ni tondu wa guikara nyumba ni tondu wa murimu Jesu muthamaki wa COVID-19 Jehova mwathani mwega andu aku makarira andu aku makinya andu baba matu-ini makoria kai turi yao kai turorete nako kai ithuĩ tũngĩrora na mbere ka tũkorora na thuthari tukarigwo kũrĩa tũrorete mwathani tũgakwĩnyihiria tũgakũhoya nĩguo ririkane andu aku Ngai mwathani mwega andu aku mena kĩeha andu aku mena maithori rora wone Jesu muthamaki andu arĩa marwarĩte Jehova andu aku njegithe mwene hinya wothe makarige makomete mathibitari-ini angi mwathani mwega ni meruki marekirwo angi mwathani mwega matirahota na kumenya kuria mari angi mwathani mororete magaikara mĩciĩ angi mwathani mwega Ngai marora makagwa ni kama magimete guku thino Jehova mwathani mwega ni turakwa rucini rwa umuthi tukiririkana ithe wa Karanja Ngai ucio mwathani ukomete gĩtanda-inĩ ngaithe mwenye thate kumenya ni na ukanako Jehova ithe tokahinda kange turakuhoirio muririkane na uramuririkana Jehova we uturaga tene na nginya tene na mwathani mwega na riko wa muririkana na riko wa muririkana we muthamaki wa thamaki na riko thamaki waku wa mukinyira Ngai umuthamakire baba matu-ini hau akomete utuike mwathani mwega wa kumunyita njara umwire oya kibari giaku witware na mwathani mwega na tugatugiria ona tukwambararie ngagucokagiria ngatho ni tondu wa cege uri wa kuria Regis Jesu muthamaki mwega nake mwathani ucio mwathani waturwo ni mwiri ucio mwathani utaramenya uria ahana Jesu mwathani keragwo na muthamaki na rikorwo wa muririkana na rikorwo wa ririkana family ciao Ngai mahinda ma baba matu-ini makinyite makarigwo ni nako na rikorwo wa maririkana Jehova mahinda ma mena maithori mahinda ma mena kieha mahinda ma mena kiriro mahinda maya mwathani maraikara mega tutu makiurania ni nako kane nako Jehova na rikorwo wa maririkana na ngi baba matu-ini mari mathibitari-ini makomete na ngi mari mĩciĩ Jesu muthamaki mwakiria Parish no ite ya Kamiti na mwathani mwega utuike wa kumaririkana turamahoera baba matu-ini gwaku makinyire Jehova kuri na kieha baba matu-ini bururi wothe kuri na kieha Ngai mwathani turarigo turorete nako ati mwathani turarora murimo uria ungi tukora no mathanduku Ngaithe mwene hinya wothe tukiona tukorithige no barabara-ini turacemania na mathanduku magithi guthika andu ao mwene mwayo ungi ningi turacemania na mathanduku magithi guthika andu ao Jehova mwathani mwega tukarora tukarigwo Ngaithe mwene hinya wothe we uturaga tene na nginya tene Ngai no ririkanaga andu aku baba matu-ini thitwe waririkanire bururi wa Nineve mahinda maria makinyire muico magikora mena mehia maingĩ oh Jesus love you Jesus mwathani tuiguire tha mwathani tuiguire tha nitwe tukwĩtie Ngai tugeka maundu maingĩ maritu maria mwathani matagukenetie maitho-ini maku Ngai tukonekana ta kindu gitari bata baba tukaga tugakorwo twina mũnungo mũru mbere yaku Ngai mwathani na rikorwo watuiguĩra tha na rikorwo mwathani watuiguĩra tha rora mwathani wone rucino rwa umuthi family ithe wa Steve ni kurera mararira maratigirwo ni baba wao muthenya wao wa ira ciana ni kurera irarira mundu munini mutumia ni kurera ararira
family nĩ kũrĩra ĩrarĩra rũciinĩ no mũthĩ gũkĩra nake mami nĩ ahurũka family nĩ kũrĩra ĩrarĩra ciana nĩ kũrĩra irarĩra Jehova Mwathani ati kũndũ guothe no mathandũkũ no kĩrĩro no tũburi Jehova Mwathani arĩ korwo atũiguĩra tha bũrũri witũ wa Kenya Mwathani ĩko nĩ kanitha waku Ngai ũrĩa tũrarora na gũtũkona baba matu-inĩ kanitha nĩ kũrĩra ũrarĩra athuri a kanitha no gũkua marakua atungatĩri nĩ gũkua marakua members no gũthira marathira Jehova na rĩ korwo waigua tha ũtũiguĩra tha Jesu Mũthamaki tũgĩre tũnyihĩtie harĩ we nĩguo wĩtĩkĩre kũhonokia Ngai mwene hinya wothe na rĩ korwo Mwathani aya matigarĩte Ngai wa mahonokia baba matu-inĩ na marũgame makwambararie ona makũgoce o tũraba matu-inĩ nĩve marũgamire Ngai na Mũthamaki akĩrũgama akiuga rĩu nĩ wakinya ihinda atĩ mũrũgame mũndũ wothe aige kũrĩa na kũnyua na ehumbe ikũnia na nĩguo tũrĩrĩre Ngai ũyũ na rĩ korwo nĩguo no ũkorwo nĩegũtũigua na mathĩna makũrĩire ũkĩmaigua na ũkĩmaiguĩra tha na ũkĩmahonia Ngai mwega na ithuĩ tũrakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũnyitĩire mamirioni maingĩ ma andũ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku theru Jehova ũigue tha ciaku na nĩguo Mwathani mwega kanitha waku Jesu Mũthamaki ũgĩe na gĩkeno kĩrĩa tũrarĩ nakĩo mbere ũgĩe na thayũ ũrĩa tũrarĩ naguo mbere bũrũri witũ ũgĩe na thayũ tũrarĩ kuo mbere Jehova ona tũkona nginya anene a thirikari no gũkua marakua Ngai tũkona baba matu-inĩ nginya president yakinya baba matu-inĩ akanyitwo nĩ kĩeha na rĩ korwo Mwathani wakinya rĩu ũtũiguĩre tha Jehova na rĩ korwo wakinya baba matu-inĩ ũtige kũrora na kũngĩ na ũtũrore Ngai ũtũrore na gĩthithi gĩaku Jehova gĩa tha gĩthithi gĩaku Jesu Mũthamaki gĩtũiguĩre tha ona ũtũhonie Ngai Mwathani ũratũririkania thĩinĩ wa maũndũ matukũ ma tene wa kerĩ 7:14 atĩ andũ acio aku acio metwo na rĩĩtwa rĩaku itheru magĩkenyia makũhoe ona magaroke matige na mĩthiĩre yao wakanu baba nĩ ũkaigua mahoya mau mao me kũu igũrũ ona nĩ ũkũhanĩra mehia mao ona bũrũri wao nĩ ũkaũhonia Jehova rũciinĩ rwa ũmũthĩ twahoya ũtuĩke wa kũigua mahoya maitũ Jehova Mwathani ũrĩa ũmwe tu ũrũgamĩte mũthingu thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai ũtuĩke wa gũtũhonia na nĩguo mũndũ wothe baba wa matu-inĩ atige kũigua kĩeha ũkinyĩte baba matu ũkagĩa na kĩeha baba ũndũ ũtiramenya no next ũkiramenya baba matu-inĩ family ĩkũ next Ngai atĩ Mwathani andũ maraikara mena kĩeha andũ-inĩ hothe atĩ Mwathani mũndũ wothe araikara na kĩeha baba matu-inĩ atekũmenya rũciũ gũgathiĩ atĩa Ngai mwega na rĩ korwo watũiguĩra tha andũ matikanio nĩ ng'aragu matikanio nĩ mũrimũ Jehova Daudi akĩrũgama akiuga atĩrĩ atĩ nĩ korwo nĩ nyũmba itũ ĩrĩa ĩkũhĩtĩirie ĩrĩa ĩkwĩhĩtie ũrapanish handũ ha kũpanish bũrũri ũyũ wothe wa Isiraeli Jehova na ĩkorwo nĩ ũkũndiuna andũ a baba matu-inĩ makũhĩtĩirie andũ a baba matu-inĩ kũnina o mũndũ o wothe na rĩ korwo Mwathani warũgama Jehova uge atĩ Ngai the mwene hinya wothe we nĩwe ũraria nĩwe ũrathamaka na uge atĩ baba matu-inĩ mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirie ũcio nĩwe ũgũdeal nake Mwathani handũ ha kũnina Ngai the mwene hinya wothe nyina mũndũ ũrũgamĩte baba matu kĩgongona-inĩ gĩaku ũrũgamĩte baba matu-inĩ agĩthaithanĩra nĩ tondũ wa kanitha waku agĩthaithanĩra nĩ tondũ wa bũrũri waku Jesu agĩthaithana nĩ tondũ wa family ĩrĩa baba matu-inĩ we yũmbĩire na rĩ korwo ũrũgama Jehova nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia tondũ wĩ gĩtawe Ngai na gũtirĩ na ũngĩ mwagĩrĩru Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũigua Ngai tũkĩte na kĩgirĩko kĩnene o tũrĩa mũtumia baba matu-inĩ agirĩkaga akĩenda kũheo mwana tũka tũgirĩkĩte Jehova twĩkwanagĩrĩra Jehova na kayũ kanene twĩkũragia na rĩko watũiguĩra tha na rĩ korwo watũigua rũciinĩ rwega Jehova twĩna na moko-inĩ maku o tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru ona kĩrĩa tũkwario nĩ ndungata yaku reke Mwathani kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa gwaka reke gĩtuĩke baba matu-inĩ gĩa kũrũgamia reke gĩtuĩke gĩa kũmomora kũrĩa gũtagĩrĩire reke gĩtuĩke baba matu-inĩ gĩa kũhuruja kũrĩa baba matu-inĩ gũtagĩrĩire kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa kũrũgamia baba matu-inĩ mĩthingi mĩerũ ya kanitha waku kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa kũrũgamia family ciaku Ngai Mwathani mwega kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa kwarĩria mũndũ o wothe kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa kwarĩria mũnini ona mũnene Ngai na nĩguo Mwathani mwega tuĩke gũtwarĩria nĩ tũgarũrũkĩra tũcenjie reke Mwathani kiugo gĩtuĩke gĩa kũgarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩguo Mwathani mwega wahũthĩra ndungata yaku na njĩra ya magegania nĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũraihu na ũrĩa wĩ gũkuhĩ nĩ ekũigua na nĩ ekũigua ĩnĩ makwĩna Ngai matu-inĩ ũrarĩria andũ aku twĩnyihia harĩ we Ngai tukimenya wega nĩ maingĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũgweta no nĩ tondũ baba nĩ ũtũĩ ririkana andũ aku acio maikarĩte hau mũciĩ matwĩroreire maririkane Ngai
Ngai acio maturĩte iruma ĩkũhoya maririkane Ngai na ndũkamatiganĩrie. Ririkana family yo baba matwĩra ũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana family yo yetereire mwĩhoko kuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Iyo mwathani agĩte mwĩhoko mĩririkane Ngai maigua ndũmĩrĩri yaku matuĩke a gũcenjia na matuĩke a kũgarũrũka nawe mwathani ũmagarũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakwata gũcokeria ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thamaki waku nĩ oke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthia cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwiroreri nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ngũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ mwega. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Kamau wa Mbũgua na ndungataga na kanitha wa PCEA ũrĩa wĩ kũrĩa Membre na nĩkuo tũrĩ thaa ici, na wĩ thĩinĩ wa PCEA Kamiti Parish thĩinĩ wa Ruiru Presbytery. Nĩ ngwenda gũkwamũkĩra thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ twerekeire kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgũcea mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ thĩinĩ wa parish ĩno ĩtagwo Reverend Harrison Wachira, na ngwĩre atĩ nĩ kiumia kĩa mwanya nĩ tondũ kwĩna kiugo kĩnene kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũrathimĩkĩte tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngwenda tũririkane atĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũrĩ o hamwe na ithuĩ, na no wega gũthiĩ tũkĩĩgitagĩra o tũkĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩragwo ma kwĩgitĩra ta gwĩkĩra barakoa. Rĩu ũhumbĩrĩte kanua gaku na ũkahumbĩra maniũrũ rĩu nĩgetha twĩgirĩrĩrie mũrimũ ũyũ. Ũhoro wa gwĩthamba moko kaingĩ na maĩ maraitĩka na thabuni, na we ũngĩhota kũhũthĩra sanitizer no wega ũkĩmĩhũthĩra nĩ tondũ no njĩra ĩngĩ ya kwĩgitĩra. No tũrakĩrwo atĩ hĩndĩ ũgũthiĩ harĩ hena andũ aingĩ nĩ wega gũikara haraya na ũrĩa ũngĩ, na twĩragwo 1.5 meters, mita 1.5 nĩgetha ndũkae kũnyitwo nĩ ũgwati ũyũ. Na ningĩ nĩ mũrakĩmenya nĩ tũragĩire na ũhoro wa njanjo ĩrĩa nĩ ya kũgitĩra, na nĩ wega wĩgitĩre na njanjo. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩ ũgũteithio nĩgetha wĩrwo harĩa ũngĩona njanjo ĩyo kana ya ngoro ĩkũu nĩgetha ũkĩheo. Thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Kamiti nĩ wega kuga kiumia gĩkĩ gĩkwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ kĩa andũ ethĩ, na rĩu nĩ marĩ na activities iria megũkorwo magĩka kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ona mũthenya wa gatatũ nĩ harĩ na activities iria magakorwo magĩka na nĩ tũgaciona thĩinĩ wa YouTube nĩgetha youth tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Na no wega kũmateithĩrĩria na kĩgĩna nĩ tondũ nĩ kiumia kĩao nĩgetha mahote gũtwarithia activities iria makoragwo nacio thĩinĩ wa mwaka. Wĩra wa Ngai naguo no wega kũririkana na njĩra ya magegania, nĩ wega kũheana indo citũ nĩ tondũ mawĩra maingĩ matingĩhotekeka tũtarĩ na indo iria ciheanagwo nĩ members. Na thutha ũyũ mũtungatĩri nĩ ekũhoya nawe nĩgetha ũhote gũikia kĩheo gĩaku ũhũthĩrĩte akaunti ĩmwe ya icio cikũ display hau thĩinĩ wa screen, na nĩ igũkorwo ikĩ display nĩgetha citũteithĩrĩrie gũtũma iheo icio nĩgetha tũtũrie wĩra wa Ngai thĩinĩ wa parish ĩno ona presbytery ĩno. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you.
Arata na andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana asifiwe. Mwĩkũu mĩciĩ-inĩ nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa kiumia kĩngĩ kĩega, mweke mwega atũhe nĩgetha tũke tũmũgoce na tũmwambararie. Baba nĩ akenaga rĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa eyũmbĩire. Ona harĩ ũndũ ũngĩ ndĩreruta atĩ tũtuĩtwo matigari nĩgetha tũgoce Mwathani. Thengiũ mũno nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire na mahoya, na ithuĩ no tũramũhoera ona kũmanĩrĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ta kanitha wa kĩambĩrĩria, ũmanagĩrĩriai mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ningĩ no tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu, kwĩheana kwanyu, na makĩria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa Sunday rĩrĩa twarĩ na kiumia gĩa gũcokia ngatho, mũgĩtũnyitĩrĩra mũno mũno mũno. Ngai wa muoyo aromũrathima. Ona tũkĩririkanaga mahinda ũrĩa mahana atĩ no tuonire wĩheani na njĩra nene mũno. Ngai amũririkane na athiĩ akĩmuongagĩrĩra ingĩ nyingĩ. Ona rĩu ningĩ kuona tũrĩ ho-rĩ, na Mwathani no atũmenyereire kiumia kĩgima gĩcokete na thutha, tũgoka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmũtĩĩa. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩega nĩgetha tũthagathage ngoro citũ, mĩhuko itũ, indo citũ, nĩgetha tũgoce Ngai tondũ nĩguo maandĩko megũtĩra, teithagiai Ngai na indo iria amũhete. Rekei tũhoe. Twathengerera harĩ we gatũrũme ka ũthingu, we ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkĩte Mwathani Ngai ithe witũ na indo iria ũtũhete, gĩcunjĩ kĩnini twamũrĩte. Tũke nĩgetha Mwathani tũgũcokeria ngatho. Indo ici ciumĩte mahiũ-inĩ, igĩkauma mĩgũnda-inĩ, igĩkauma mabiacara-inĩ, igĩkauma kũrĩ andũ mandĩkĩtwo. Maruta mangĩ nĩ maruo mũno mũno mũno, nĩ makwĩima tondũ andũ amwe Mwathani nĩ mahatĩrĩrĩkĩte mũno. Angĩ nĩ mabutirwo mawĩra, angĩ makamba gũkĩheo karũtha, no na kũhana ũguo Ngai marĩ ona kĩndũ gĩa gũcokeria ngatho. Mwathani amũkĩra ngatho ici, amũkĩra maruta maya, amũkĩra icunjĩ cia 10 iria andũ aku mararuta Mwathani, na wĩtĩkĩre kũmongerera na kũmarathima. Ona kiumia gĩkĩ twathiĩ kwambĩrĩria ũrotũma mone wega, makiumagara magĩcoka, ona makĩruta mawĩra mao ũrotũma mone wega Ngai. Ona mongerere no maramĩrie mĩhaka yao, no makũmĩre thũ ciothe, memenyi na nyanangi indo wĩtĩkĩre kũmakũmĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani makĩria indo iria ingĩ ciothe twaruta ngoro ĩgũkenagia, igongona rĩrĩ muoyo, amũkĩra nacio ngoro citũ twakũhoya, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ngai aromũrathima na amaramĩrie mĩhaka. Amen. You are wrong, now I
moko maku marĩ hinya, moko maku marĩ ũhoti mũnene, moko maku nĩ mamenyagĩrĩra, nĩ mahonokagia. Tũthurĩte na rĩrĩa ihoya ritũ gũgwa moko-inĩ macio Ngai ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa ũgwati mũnene. Aria na maroho maitũ twakũhoya tũkĩigua kiugo gĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. No ngwenda kũmũrehera ngeithi cia family yakwa, na no ndamũgeithia mwĩ kũu mĩciĩ-inĩ na kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũgĩtũkinyĩra tũrĩega, twĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. Ũmũthĩ nĩ ngwenda twaranĩrie na njĩra nguhĩ mũno ũhoro wa makũmbĩ na rĩrĩa tũrĩ makũmbĩ-inĩ, na kĩrĩa kĩngĩtũteithia kwaga gũtonyerera, kĩrĩa kĩngĩtũteithia twage kũhorokera gatagatĩ-inĩ ka makũmbĩ. Mũtũũrĩre nĩ ũrĩ makũmbĩ ma mĩthemba mĩingĩ mũno, na niĩ kũrĩa maimaga ndingĩkwĩra, no nĩ twĩkoraga makũmbĩ-inĩ, nĩcio twĩtaga storms. Ũgakoraga rĩngĩ meri kana meri citũ nĩ gũthũngũthio irathũngũthio, ikainainio mũno, na mokaga magakĩgũtha mĩtũũrĩre itũ, ikagũtha meri itũ ya family, ikagũtha meri itũ ya mawĩra, igoka ikagũtha meri citũ cia mĩciĩ, ĩgathũngũthio. Makũmbĩ kũrĩa maimaga niĩ ndiũĩ, no nĩ twĩkoraga makũmbĩ-inĩ. Ona akristiano no twĩkoraga makũmbĩ-inĩ. Kwenda tũthome kiugo nĩgetha tũhote gĩrĩa gĩgũtũtongoria tũhote kũgĩa na kuelewa kana kũnyita wega ũhoro ũcio wa makũmbĩ thĩinĩ wa Mathayo 14 ngũrutia mũhari wa 22. Mathayo 14:22 gũikaikũrũka nginya hau kĩanda. Na hĩndĩ ĩyo akĩhatĩrĩria arutwo ake mahaice marikabu mathiage mũrĩmo mbere yake, mũira wa aigĩre kĩrĩndĩ ũhoro, na arĩkia kugĩra kĩrĩndĩ ũhoro akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ handũ wiki akahoe, na gũgĩtuka arĩ ho wiki. Nayo merikabu hĩndĩ ĩyo yarĩ gatagatĩ-inĩ ka iria, ĩkĩnyarirĩka nĩ makũmbĩ ma maĩ, tondũ rũhuho nĩ rwagiragĩrĩria gũthiĩke. Na ta thaa 9 cia ũtukũ agĩthiĩ kũrĩo, agĩkinyaga maĩ igũrũ. Nao arutwo ake mamuona agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ, makĩmaka makiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngoma, magĩkaya nĩ ũndũ wa guoya. Nake Jesu hĩndĩ ĩyo akĩmaharia akĩmera atĩrĩrĩ, ũmĩrĩriai nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Nake Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra, Mwathani, ongorwo nĩwe njĩra njoke harĩ we ngĩkinya maĩ igũrũ. Nake akĩmwĩra ũka. Nake Petero akiuma merikabu-inĩ agĩikũrũka iria-inĩ agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ, agĩkinya harĩ Jesu. No ona rũhuho agĩtigĩra na ambĩrĩria kũhorokera maĩ-inĩ, agĩkaya akiuga, Mwathani, Mwathani, honokia. Na hĩndĩ ĩyo Jesu agĩtambũrũkia guoko akĩmũgwata akĩmwĩra, we wĩtĩkĩtie o hanini, wathangania nĩkĩ? Nao mahaica marikabu rũhuho rũgĩtuĩka, nao arĩa marĩ marikabu thĩinĩ makĩmũturĩria ndu makiuga, ti itherũ we nĩwe mũrũ wa Ngai. Rũgano rũrũ nĩ rũgano tũrũĩ mũno na rwanahunjio na njĩra itiganĩte, na nĩ thutha wa hĩndĩ ĩrĩa Jesu akoretwo aringa kĩama, ambĩte kũgĩa na kĩrĩndĩ kĩnene mũno, akĩmaruta ũhoro, agĩcoka akĩringa kĩama gĩgũkĩonekana gĩakĩrĩ na ũhoro mwega mũno. Kĩama gĩkĩa kĩgucĩrĩria andũ aingĩ mũno na kũrĩ Jesu, tondũ nĩ gĩa gũkĩmahe irio, akĩmahe mĩgate na thamaki, na magĩkĩrĩa magĩkĩhũna. Na maandĩko nĩ maigaga ũũ atĩ nginya nĩ magire na gũtigia ikabu 12 kana ciondo 12 igĩkĩonganio, na arutwo magĩkĩongania icio 12 magĩgĩthiĩ nacio. Thutha ũcio nĩho Jesu amerire, haicai marikabu mũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. No ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda ũnyite wega, Jesu ndathire nao. Ti ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ marĩ hamwe nake merikabu-inĩ, no rita rĩrĩa meri inyuĩ thiagai, nake agĩtigwo agĩthiĩ handũ keheri-inĩ gũkĩhoya. Na maandĩko mekuga wega mũno, marĩ iria-inĩ marĩ aike. Ndĩrenda wĩcirie ũhoro ũcio, marĩ iria-inĩ marĩ aike matarĩ na Jesu, nĩho makũmbĩ mokire
na merikabu yao ĩkĩthũngũthio mũno, ĩkĩgũthwo mũno, ĩkĩinio mũno, na ihinda rĩraya mũno nĩ mageririe kũrũa na makũmbĩ maya, no nĩ mekuonekana ta makinyire handũ makĩona ta hihi megũtorio nĩ makũmbĩ maya. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩguo Jesu amaimĩrĩire, na amaimĩrĩra rĩa mbere matiambĩte kũmũmenya, no monire mũndũ agĩũka ũguo tondũ kwarĩ na mairia, na nĩho manjirie kuona ĩno nĩ ngoma, ĩno the ghost nĩguo gĩthũngũ gĩkuuga, nĩ ngoma nĩguo monire. No nake Jesu tondũ agerete igũrũ rĩa maĩ, ona kĩu nĩkĩo kĩamamakagia mũno, no ũyũ kana nĩ kĩĩ gĩkĩ hihi kĩngĩkorwo gĩkĩgera igũrũ rĩa maĩ. Jesu akĩmera, tigai gwĩtigĩra, ũmĩrĩriai nĩ niĩ Jesu Kristo. Nake Petero, nĩ nyendete Petero mũno, rĩrĩa onire atĩ amenyire nĩ Jesu Kristo, na ũhoro ũcio warĩ wa kũmakania mũno tondũ agerete igũrũ rĩa maĩ. Petero akĩmwĩra, angĩkorwo nĩwe njĩra njũke. Nake Jesu akĩmwĩra, ũka. Ugai ameni, ũka. Ndĩhũthĩra ya kwĩra andũ ũtanamba gwĩtia, ũtanamba kũhoya, ũkamenyagĩrĩra mũno, no ũheo. Hoyai na nĩ mũkũheo. Oririe angĩkorwo nĩwe njĩra njũke. Nake Jesu ndiĩ kana eciragia ndekwĩrwo oke. Nake Jesu akĩmwĩra, ũka. Nake Petero nĩ ndĩmwenda mũno nĩ ũndũ wa ũmĩrĩru na wĩtĩkio, oho akĩruta magũrũ make merĩ, akiuma gatarũ-inĩ marikabu-inĩ, auma marikabu-inĩ agĩthiĩ kũrĩ Jesu, nake akĩgera igũrũ rĩa maĩ. Maandĩko matigũtwĩra athire gatĩna kaigana atĩa, no athiangire we. Ugai ameni. No athiangire, na nĩ njugaga kaba Petero, nĩ kaba Petero. Aya angĩ 11 mehũrĩte o marikabu-inĩ, niho marathimĩra, niho marorete Petero. Na athia maandĩko mekuga atanathiĩ mũno, Petero akĩanjia kũrora rũhuho, ti makũmbĩ. Thoma wega maandĩko, ndarorire makũmbĩ, arorire rũhuho rũgĩũka rũnene mũno, akĩruta maitho make he Jesu, akĩanjia kũrora rũhuho. Na niho anjirie gũtonyerera, agĩtonyerera. Tũtiũĩ atonyereire nginya ha, no rĩrĩa onire nĩ gũtonyerera aratonyerera, agĩkaĩra Jesu akĩmwĩra, Jesu honokia. Jesu agĩtambũrũkia guoko gwake, akĩmuoya, akĩmũhonokia, magĩcoka magĩtwarana o rĩngĩ. Thoma wega maandĩko, magĩtwarana igũrũ rĩa maĩ. Koguo Petero akĩrĩ na kaũndũ oĩ ga kũgerera igũrũ rĩa maĩ. Rita rĩrĩ ndarĩ nyike, matwarana na Jesu, magĩthiĩ ningĩ magĩkinya harĩa gatarũ-inĩ. Nĩngwenda kaũndũ kamwe tu ga gwĩciria na ihenya, kĩrĩa gĩatũmire Jesu oke agereire igũrũ rĩa maĩ, tondũ okire akinyangĩte maĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ aragera igũrũ rĩa maĩ rĩ, arutwo rĩ mamakĩte mũno, arutwo rĩ mathĩnĩkĩte mũno, nĩ makũmbĩ mamahũrĩte mũno, koguo marĩ na gwĩtigĩra kũnene mũno. Mwandĩkire akiuga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Jesu kũgerera igũrũ rĩa maĩ mau rĩ, endaga kũruta arutwo ake atĩrĩrĩ, maya kana gĩkĩ kĩmũthĩnĩtie mũno, tondũ nĩ mathĩnĩtio nĩ makũmbĩ mũno, nĩ endaga kũmonia atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩmũthĩnĩtie mũno rĩ, kĩrĩ magũrũ-inĩ makwa, tondũ nĩ mathĩnĩtio mũno nĩ maĩ mau, nĩ mathĩnĩtio nĩ makũmbĩ mau. Nĩ endaga kũmonia atĩ niĩ ndĩ igũrũ rĩa makũmbĩ maya, niĩ ndĩ Ngai wĩ hinya igũrũ rĩa makũmbĩ maya mamũthĩnĩtio. Nĩkĩo okire akĩmakinyangaga igũrũ. Nĩ nyenda mũno ũhoro ũcio atĩ kĩrĩa gĩothe kĩragũthĩnia rĩ, kĩrĩ magũrũ-inĩ kana rungu rwa magũrũ ma Jesu Kristo. Na twĩcirie maũndũ matatũ marĩa mateithĩrĩirie Petero, na maũndũ marĩa mangĩtũteithia tũtigatonyerere, tondũ o ũrĩa kũrĩ nĩ kũrĩ handũ Petero athiangire gatĩna karĩa tũtoĩ, nĩ athiangire igũrũ rĩa maĩ. Nĩ nyenda rwĩmbo rũinagwo atĩ na mathĩna moka ũtũmaga ngera igũrũ rĩamo, ũtũmaga ngera igũrũ rĩamo. Kĩrĩa gĩngĩtũteithia kũgerera igũrũ rĩa maĩ ma mũtũrĩre, igũrũ rĩa makũmbĩ ma mũtũrĩre, na tũtigatonyerere.
maundu matatu nimagwenda kwaria muthenya wa umuthi na nijui nimegututeithia gatagataine ka makombe gatagataine ka muiyoro uria turi thiini waguo nikiki gututeithia tutikae gutonyerera kamuti kambere ni gwathikira kana kuigua na gwathikira ritana ria mwathani witu Jesu Kristo to listen to Jesus call mwathani Jesu Kristo hedera Petro amwirira angikorwo niwe njira njoke Petro akirwo oka akigwa mugambo wa Jesu akomwira oka ritana ria Jesu Kristo ria komwira oka nake Jesu nake Petro akiuma andreda wiciria urorega mandiko maya kiria kiaruta Petro gataroine ni tondu neigwa mugambo wa Jesu wakomwira oka come ona idaine rere Petro hende akiuma ni undu wa gwathikira mugambo na ritana ria Jesu Kristo uria wamwita amwira oka tondu Petro ni oi mwathani wake ugai amen Petro ni oi hinya uria ri nake Petro ni mari ngwataniro nake Petro ni endete mwathani wake Petro ni mari norata na mwathani wake koguo kiria giatumire athiire ni kumenya no uramwita na nikio riri aima gataro-ini ri ndathire mwena uria ungi ndathire opposite direction athire okuria mwathani wake ucio wamwita ari endaga gukorwo hakuhi na mwathani wake athiaga kuria mwathani ari Jesu riu no aretana Jesu riu no aretana gatagataine ka mathina no turetwo okai kuri inyue okai kuri nie kindu kimwe kigututeithia ni gwathikira mugambo wa Jesu aria aretana akiuga okai inyue mutitikete merigo meritu okai kuri nie ni ngumuhurukia okai kuri nie ni ngumuhe thayu okai kuri nie to listen to the call of Jesus Christ kindu kia mbere kingituteithia atutia guthie opposite direction Andiki maregete kwandika kaigate thina uria turi naguo riria mathina andu aingi mathina moka ri ni matendigi kuthie mwana uri ungi ona angi makehera ngwataniro-ini angi makaga ona angi makaga guthie na nyumba-ini ya baba angi marari hora-ini wa Ngai makaima magathie kundu na kundu no mwathani ona riria twi makumbi-ini aratwira ukai tuthie kuri mwathani na neguturuka undu wa keri kaundu ga keri karia kangituteithia kwaga gutonyerera ni kuraria maitho maito na kuiga maitho maito hari mwathani Jesu that will help us so much Petro gweteketio na niguo mandiko mekuonania kahinda gaka hotire guthie iguru ria mai athire aroretie maitho hari Jesu Kristo akiiga maitho make hari Jesu Kristo na githia kahinda we karia tutekuro kaigana atia no riria Petro arutire maitho make he Jesu Kristo ucio amwetire anjia kurora maundu anjia kurora maruhuho na ringi arora maguru make tuciragia athomi monanagia arorire ruhuho ringi akirora mai akirora maguru make kana ni kuinaina marainaina akanjia gutonyerera maitho maku maitho maito kindu kimwe kigututeithia ni kuiga maitho maito hari Jesu Kristo maundu maria maragererwo ni maingi muno rimwe ni turaruta maitho maito hari Jesu Kristo tukaeria maitho maito hari mwathani tukanjia kurora maundu maria maturigiceirio tukanjia kurora uhuthu witu tukanjia kurora hinya witu tukanjia kurora maundu maito no mwathani ni araturirikania nigetha tutigatonyerere roriai maitho manyu hari Jesu Kristo ucio mwambiriria na murikia wa wira mwega ucio uri hinya na hoti wa maundu mothe ucio gutari undu muremaga ucio ratira ndi hamwe na inyue ucio tango tutiga mathina-ini roriai maitho hari Jesu Kristo twaruta maitho maito hari Jesu Kristo ni tukwanjia gutonyerera ningwenda kumwira uguo andu a Ngai
rĩrĩa mathĩna moka andũ nĩ matendigi kũruta maitho mao mehũthĩra ya kũruta maitho mao harĩ Mwathani Jesu Kristo, ona makanjia gwetha makũroria maitho kũndũ na kũndũ, ona kũmwe marerwo nĩkuo ũteithio ũngĩonekana, rĩngĩ kũngĩ mareciria nĩkuo mangĩteithĩka. Kwenda gũkwĩra wega mũno, waruta maitho he Jesu nĩ gũtonyerera ũkwanjia gũtonyerera. Kaũndũ ga gatatũ karĩa kangĩgiria tũtigatonyerere nĩ kwĩgiritania, kahũthĩra njatha gĩkũyũ kĩega, kwĩgiritania kana kwĩiga moko-inĩ, ndetha kiugo kĩega, to lean on the arms of Jesus Christ. Nĩ kwĩgiritania kana gũkomerera kana kwĩiga he guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, moko-inĩ ma Jesu Kristo. Rĩrĩa tũthome handũ haha, na hĩndĩ ĩyo Jesu agĩtambũrũkia guoko gwake, Petro anjia gũtonyerera rĩrĩa arutire maitho he Jesu Kristo, akĩanjia gũtonyerera na nĩ atonyereire we. Ugai amen. Ayagoco mũno, tũtiĩrĩtwo atonyete nginya ndiĩ kana nĩ njohero, kana no ndigwĩciria hau nĩ njohero, tondũ nĩnguona tarĩ mũthiathiu agakĩra njohero. Rĩngĩ nĩ haha ngingo-inĩ na akĩona matitherũ nĩ gũthira ndĩrathira niĩ, no nĩ ngũgoca Ngai. Petro agĩkaya akĩra Jesu nĩguo maandĩko mekuga, nake akĩmwĩra Jesu honokia, nake Jesu agĩtambũrũkia guoko. Nyendete mũno maandĩko maya tondũ no menye Jesu no kũrora akona njamba nĩ gũtonyerera atonyera. Ugai amen. No ndaigana gũtambũrũkia guoko nginya rĩrĩa yakaire, etereire kae, tondũ nĩ eyũmĩtie mũno, ndĩambĩte gũkaya, ndĩciragia yambĩte gũtubatubĩra kũgerania namo ta mũndũrũme, no ĩkĩona maya nĩ gũthira ndĩrathira, na Jesu ndarĩ ũndũ araria, no kũrora ararora, tondũ rĩmwe Jesu nĩ etagĩrĩra rĩngĩ twambe tũtonye nginya rĩrĩa tũrĩmũkaĩra. Oi Jesu honokia. No rĩmwe ona rĩrĩa tũratonya nĩ tũgeranagia na ũgĩ witũ, rĩambaga rĩmwe tũgeragia ũrĩa tũngĩhota, nĩ areka tũkinye mũthia witũ nĩgetha tũmũkaĩre, na twamũkaĩra agatambũrũkia guoko. Kwĩgiritania na guoko nĩyo ndĩramĩta kaũndũ ga gatatũ kangĩgiria tũtonyerere, nĩ kũlean, kwĩgiritania kana kwĩhoka, gũikara guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Kũu nokuo kũngĩhota gũkũgucia ona rĩrĩa ũratonyerera. Jesu guoko gwake kũrĩ na hinya. Petro akaĩra Mwathani, agĩtambũrũkia guoko, akĩmũgucia, agĩcoka magĩtwarana. Harĩ ũndũ Jesu atangĩarekire Petro eke. Rĩrĩa thikĩrĩria kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. No nĩ angĩarekire, na nĩguo nĩ arekire atonyerere, no ndangĩarekire athire. Ugai amen. Nĩ angĩarekire atonyerere, could have sinked, no ndangĩarekire aninwo nĩ mau makũmbĩ. Oro rĩo hĩndĩ ĩyo agĩtambũrũkia guoko, akĩmũruta guoko igũrũ rĩa, akĩmũruta mũtonyero-inĩ ũcio kana gũtonyera-inĩ kũu. Mwathani arotũteithia, guoko kwa Jesu kũrĩ na hinya. Ona rĩu tiga nĩ guoko kwa Jesu, mũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo, matitherũ nĩ tũngĩrĩ tũrathira. Tũtonyereire rĩngĩ, andũ no matonyereire kũrĩa mathĩna mokĩte tũgatonyerera, gwĩ bamĩrĩ ikoretwo igĩtonyerera, no Mwathani ndarekete ithire na itigũthira. Mwathani arĩ ona hinya, moko make marĩ ona hinya magũtũtambũrũkĩria Baba, tatambũrũkĩria guoko. That is our prayer. Arĩkorwo Baba tũtambũrũkĩria moko, o taguo tũragũthaitha, guoko gwake nokuo kũngĩtũruta ona rĩrĩa tũratonyerera, tũtigũthira. Na ndĩrenda kuga ũguo ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ njũĩ tũtigũthira. Ngai ndagũtũrekereria, ndĩ ta mũtungatĩri nĩ njũĩ atĩ tũtigũthira. Mwathani na ona rĩu no tũhonoketie, ndarekete tũthire. Ndĩraria ũguo ndĩ thĩinĩ wa Ngai, tondũ nĩ ndĩramenya mũtonyerere, refu ya mũtonyerere ndĩhanaine. Rĩngĩ rĩrĩa ndĩraria nĩ kũrĩ ũtonyatonyete magakinya harĩa tũthũng'wa-inĩ, no mũtonyerere. Nĩ kũrĩ makinyĩte maru, no mũtonyatonyerere, mũrikarikĩre. Nĩ kũrĩ njohero, mũndũ wa njohero na wa thũng'wa matihanaine. No Mwathani, it doesn't matter the level, harĩa ũsinkĩte nginya ha, it doesn't matter.
akinya nĩ kũhonokia atambũrũkia guoko atũrutaga ona okorwo makinyĩte ngingo-inĩ tũtonyerire nginya ngingo-inĩ no atũrutaga ona rĩu no egũtũruta maũndũ matatũ horo wa gũthikĩrĩria rĩtana rĩa Jesũ kũiga maitho harĩ Jesũ horo wa gatatũ kwĩgiritania na guoko to lean on the arm of our Lord Jesus Christ kau kangĩ nĩ karĩ o hau thĩinĩ ona okorwo gatiraumĩra biũ nĩ gũkaĩra Mwathani horo wa gũkaĩra Baba save us nĩ tũkaĩte nĩ tũrakaya ona no tũrakaya bũrũri nĩ ũrakaya kanitha nĩ ũrakaya andũ no marakaya Mwathani tũhonokie ndũkareke tũninwo nĩ maya makũmbĩ Ngai ndekũreka tũninwo ũcio wahonokire Petro ona rĩu no egũtũhonokia maima hau magĩtwarana na makũmbĩ makĩhorera ugai ameni makũmbĩ makĩhorera magĩthiĩ hamwe magĩkinya Merikabu-inĩ kuma hau tũtikĩrĩtwo makĩria no nĩ njũĩ mathire magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ safely nĩ tondũ makũmbĩ nĩ mahorerie Jesũ arĩ Merikabu-inĩ Jesũ arĩ Merikabu-inĩ marikabu na makũmbĩ makĩhorera nĩ hau gabere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marĩ na magĩthiĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marĩ nakĩo gĩa kũmaririkania ũhoro wa hinya na ũhoti wa Jesũ ona matiarĩ na Jesũ no mũndũ ũmwe arĩtie akauga kaũndũ oro ũguo no ndĩkendete auga gatigo mĩgate marĩ nayo irikabu 12 marĩ nacio Merikabu-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ icio nocio ciamaririkanagia the provision and the power nocio marĩ nacio by the way tondũ maratonyera mena ikabu 12 haha icio nocio ciamaririkanagia ũhoro wa hinya na ũhoti wa Jesũ no rita rĩrĩ rĩngĩ marĩ na Jesũ we mwene tiga mĩgate Jesũ we mwene marĩ nake Merikabu-inĩ in the name of God the Father the Son and the Holy Spirit tuge Ngai aromũririkana aromũtambũrũkia guoko na amũhonokie in Jesus name amen. Twihithĩte hau tũtingĩtonyerera Mwathani harĩ we hinya na hotire moko-inĩ maku nĩ twagũtĩĩa mũno rora bamĩrĩ icio Mwathani na ritho rĩaku rĩa nĩ matonyereire mũno ona rĩu tũraria no gũtonyerera marona no gũtonyerera maratonyerera mathiĩte mũno Mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩreka mathire nĩguo watwĩra nĩ tũtonyagĩrĩra no tũtithiraga nĩ ũtũhonokagia mũi tũtambũrũkĩrie guoko twakũhoya tũtambũrũkĩrie guoko tu guoko gwaku kũrĩ hinya mũingĩ mũno kwanahonokania no nĩguo tũhonokia ũririkane andũ maitũ Mwathani mena moritũ macerere no momĩrĩrie arĩa mehatĩka-inĩ arĩa mena maithori magirie maithori ngimakinyĩte mũthia wao kĩrĩa kũmahonokia twakũhoya ona rĩu kiumia gĩkĩ twathiĩ kwambĩrĩria Mwathani twarana hamwe na ithuĩ tũgĩe mbere thutha mwena na mwena no tũrigicĩrie na itu rĩaku rĩa wega tũngĩkagoma na Sunday ũkĩte no tũgakwĩra nĩ thank you tũhithe wĩhitho-inĩ wawe wĩ igũrũ mũno Ngai mwene hinya wothe aromũikaria aromũmenyagĩrĩra Ngai ũcio aromũhereria nduma ona gũthangania oguo guothe Mwathani aromũhorereria makũmbĩ ona marĩa mũngĩkorwo mũkĩgerera na mwarĩre na ũtheri wake
na mutamburukirie guoko gwake kuu kuri na hinya no hoti munene amuhonokio na mutonyero-ini na muratonya tunakio kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru kiria gituma guthani kiaka na maithori kigi hamwe na inyue na aria mwendete muno muturanagia nao aria ningi munyitaine na munyitanagira maundu kirathimo kiu kigi hamwe ningi na nyumba cianyu ona mawira maria inyu mwirutagira na ni kuma riu nginya tene orona tene murona wega. Amen. Amen.